Mkono mtupu haulambwi. Sisi huwa tuje mkono mtupu, huwa twaja na masomo ambayo ni ya kukunufaisha kwenye maisha na kwenye ujuzi wako wa kiafya. We, daktari, unaigua no this Citizen TV? Ndaigua. So koguo ĩ, hwaĩ-inĩ mwega. Tũrenda gũkũnyita ũgeni na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũnufaisha ũguo tuga na gĩthweri mohoro-inĩ megiĩ afya yaku. Afya yaku ũtarĩ na tarĩu ko ndirĩ na afya, ndingĩhotire nginya gũka wĩra. Ko ndagĩtarĩ is not healthy, ndangĩhotire gũka. Ko ndũnaroka hau ũthiaga, nĩ kuga mwĩrĩ nĩ ũgũthumbũrire, na ũngĩkona mũndũ akinyĩte gũkoma nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũmũthumbũrire, then it is the worst. Koguo nĩkĩo ngwĩra tũgacokia ngatho nĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. So hwaĩ-inĩ twĩna Dr. Maru, nĩ atũrĩire hanini, nĩ egũtwĩra akoretwo ekũ, na nĩgetha tũhote gũcokia ciũria ciaku na nja. Rĩrĩa tũrathoma ũhoro wĩgiĩ maru na marũngo na maũndũ ta macio mothe, nĩ ũkoragwo ũkĩũria ciũria, na rĩmwe mahinda na mathaa magathira, tũkaremwo hita rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ twagũcokeria ciũria ũrĩa gũbataranĩtie. Nĩkĩo ũmũthĩ twatenga nafasi nĩgetha tũhote gũcokia ciũria ciaku ciothe na nja iria ũkoragwo ũkĩũria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania hamwe. So Dr. Maru, karibu sana. Asante sana. And thank you nĩ tondũ wa kuoneka ũmũthĩ na gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo, ndacokia ngatho naniĩ. Nĩguo. Tũgeithie. Ĩĩ, reke ngeithie mwĩroreri witũ harĩa arĩ. Nyambe njuge thengiũ mũno kũrĩ ũria ndagĩtarĩ, tondũ nĩ twakinya mĩaka 10. Imagine. Twanjirie 2015, reke twĩte the veterans. Imagine. Glory to God. Yeah, tũgacokeria Ngai ngatho na kiuga maha marĩtwa nĩ tĩtagwo ndagĩtarĩ Michael Maru, ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Ũmũthĩ njugire tũke tũgĩe na gĩikaro twarĩrĩrie ũhoro wa ciũria iria ciarĩ ciaumire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na macio mangĩ. Nĩguo. Good. Yes. So tũkĩambĩrĩria, ndagĩtarĩ, tondũ ciũria nĩ nyingĩ, kĩa mbere tũkorio atĩrĩrĩ, thĩna wa gũturwo nĩ mwena wa magũrũ rĩ, ũrehagwo nĩ kĩ? Kana ndĩrenda gwĩhoka atĩ mwĩroreri ũkũragia, thĩna wa gũturwo nĩ mwena ũmwe wa magũrũ ũrehagwo nĩ kĩ? Kũgũrũ gũkoragwo kwanjĩtie haha honge, gũgaikũrũka harĩa iru-inĩ na ũgakinya nginya kũrĩa kĩanda. Rĩu no njage kũmenya nĩ part ĩrĩkũ ya kũgũrũ, no hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ nĩ arauga nĩ araturwo nĩ kũgũrũ mwena wa nja, kana ũkauga rĩngĩ nĩ arahĩahĩa, kaingĩ thĩna ũcio ũkoragwo umĩte mũgongo. Ĩĩ, koguo nĩ wega rĩu mũndũ ta ũcio athiĩ one ndagĩtarĩ nĩgetha marore kana thĩna ũcio ũraima mũgongo ũgaikũrũka kĩanda, kana hena thĩna harĩa kũgũrũ-inĩ. Kaũndũ kangĩ karehaga thĩna harĩa kũgũrũ-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo plantar fasciitis, na nĩ kaũndũ gathĩnagia andũ aingĩ mũno. Again, nĩ harĩa ndira-inĩ. Koguo rĩu mwena wa nja wa kũgũrũ, macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo marĩ common. Good. Na plantar fasciitis, a thigari nyingĩ nĩ ndĩciheaga namba yaku, tondũ matiriganagĩrwo nĩ watũbundithirie, na rĩmwe nĩ makinyaga handũ makahoya. Na also hihi ta rĩngĩ nĩ nyonaga andũ a supermarkets makĩhoya namba ĩyo mũno, na ndamarora ciothe mahoyaga namba ĩyo nĩ andũ nyonaga makĩrũgama mũno. So how is it associated, andũ mararũgama mũno na ũhoro wĩgiĩ plantar fasciitis? Ĩĩ, rĩu plantar fasciitis nĩ rĩtwa rĩnene, no rĩminaga harĩ na gathĩna harĩa ndira-inĩ, na kaingĩ andũ mokaga makauga, "Ndokĩra rũcinĩ ndihotaga gũkinya thĩ, no ndathiĩ athiĩ ũguo ruo rũu rũkaga rũkahũtha." Kaingĩ karehagwo nĩ maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrũgama ihinda inene, na ĩyo ĩnyitaga rĩu andũ a security officers, andũ aya mararuta wĩra wĩra supermarket, ũguo wagweta, na nĩ common mũno harĩ group ĩyo. Group ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩnyitaga plantar fasciitis nĩ andũ arĩa mekagĩra iratũ iria itagĩrĩire, inappropriate shoe wear nĩguo tũmĩtaga, wekĩra kĩratũ gĩ so flat, na nĩkĩo kũrĩ O common. Flat ũmũthĩ ti ciakwa. First of all nĩ flat. Ciakwa citirĩ ho ũmũthĩ. Eh, yaku ĩyo yaku nĩ mĩkanye ĩyo ĩtirĩ thĩna, ndĩna thĩna ĩrĩ flat. Iria ikoragwo atĩ harĩa thĩ nĩ tarathiĩ ndarĩ na kĩratũ, na nĩ common mũno. Plantar fasciitis nĩ common harĩ ladies nĩ ũndũ wa inappropriate shoe wear. Tũratũ tũmwĩkagĩra tũ flat kabisa, tondũ ndira ĩrahinya thĩ, na rĩngĩ nĩ arathiĩ handũ haraihu, rĩu harĩa thĩ ĩgakorwo na pressure on he nyama ĩyo ĩtagwo plantar fascia. Na nĩguo tũtwendete nĩ kũhang'ahang'a, tũkũhang'a ona tũtitwendeire kĩ, Dr. Maru. Nĩguo. Nĩ ũyũ atumia tũtikaraga thĩ, ona ũthiĩ corporate function no ũrĩkora nĩ werwo kaũndũ ĩkona rĩu kũhang'ahang'a mĩhang'o. Ĩĩ, na rĩu na they slip on there, it's very easy gwĩkĩra na kũruta, ti ta ici citũ tũgiaga nacio. Koguo kĩratũ, mũndũ etĩkĩrĩtio gwĩkĩra kĩratũ kĩna ndira less than an inch. Rĩmwe nĩ ũrĩũka nakĩo tũrore. Yani iratũ The appropriate shoe, tondũ recommendation njiguaga mũgĩtwĩra we need an S factor. Yes, na ndũgekĩre kĩratũ kĩna more than 3 inches, rĩu nĩ rehaga maũndũ mangĩ. Ndikwenda tũrore gĩaku gĩkinyĩte ha. Ũmũthĩ. At least ũmũthĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, is it, this is 3. Ĩyo nĩ okay, that level is okay. This is 3. That's less than 3. Less, this 2.5. About Gĩkĩ hau nĩ nĩ okay. 2.5 inches. Eh. So rĩu gĩkĩ nĩ kĩega. Icio nĩ okay. Iria ingĩ cia 6 nĩ ndatigire. Nĩ cio Ningĩ rĩu icio. nona ndikĩrĩ oro harĩa twakĩrĩ mĩaka 10, rĩu nĩ ngĩkũrakũrire. Rĩu tũkĩanjia ndarĩ 6, ngĩikũrũka 5, 4, rĩu ndĩ 3, 3.5, 2.5. Hau nĩ okay. Eh. Yes. Good, okay, good. Tuma ha nĩgetha ndikoe. Haya aya, let's go to the second question. Aya, aha, twina kiuria kĩngĩ, Dr. Maru. Ciana cia gathĩ kana gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 11 nginya mĩaka 15 no cigĩe mũrimũ wa gout, tondũ mwana wakwa kana my daughter akoragwo akĩimba kũ iru-inĩ rĩake rĩa right na gũkũ guo elbows-inĩ. Elbows githĩ ti gũkũ kĩgokora? Kĩgokora. Ero noco gũkũ guo ciara. Yes. Aca, aca, ketuge gout ti mũrimũ wa ciana, na ndi ndona mwana rwarĩte gout mĩaka na mĩaka, tondũ gout nĩ mũrimũ ũkaga na lifestyle. Is a lifestyle disease nĩguo tũwĩtaga. Koguo no nginya ũkorwo hena kĩrĩa ũkũnyua kana ũmerie gĩthiĩ gĩtuĩke uric acid. Uric acid ĩyo ĩthiĩ kũrĩa ciara-inĩ kana kũrĩa magũrũ kana gũkũ guoko. Koguo gout ĩroraga andũ adults kana andũ agima, na ĩrwaraga nĩ ũndũ wa nĩtũĩ common cause nĩ kũnyua njohi na kũrĩa red meat. Koguo ciana itirwaraga gout. Mwana ũcio wa mĩaka 15, mũrimũ ũrĩa common ũtũmaga iru rĩimbe kana ciara ciimbe wĩtagwo juvenile arthritis. Juvenile arthritis nĩ mũrimũ wĩtagwo rheumatoid arthritis, ũkanyita ciana ũgatũma harĩa synovial joint ĩkaimba, gũkagĩa na maĩ. Maĩ macio nĩ matũmaga iru rĩimbe, na no ũnyite nginya gũkũ gaka haha gathũng'wa ga guoko kana tũhĩndĩ tũtũ twa njara gũkũ guoko-inĩ biũ na gũkũ kĩgokora-inĩ. Mũrimũ ũcio nĩguo twĩtaga juvenile arthritis. Cirugagio nĩ kuona ndagĩtarĩ wa rheumatology nĩgetha rĩu meke test. Test nĩcio ciĩkagwo cia thakame na ĩhũrwo mbica nĩgetha rĩu ũmenye nĩkĩ. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "Dr. Maru, my left knee is always in pain. Does this mean I have arthritis?" Arthritis tũmĩgaga tuge three types of arthritis iria common. Ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga osteoarthritis, ĩrĩa yũkaga na ũkũrũ. Ndingĩhota kũmenya age yake, no ĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka ya kuma 50 kwambata, no ĩkorwo ĩrĩ osteoarthritis. Ningĩ haha mĩaka ya middle age no ĩkorwo ĩrĩ rheumatoid arthritis, na ho hau hangĩ tugaga tugire gout arthritis. No gũturwo nĩ iru na rĩtiraimba is unlikely to be arthritis. Ĩĩ, nĩ gũkorwo na nyama ingĩkorwo hau iru-inĩ ciĩtagwo meniscus, no ĩgĩe na karonda kana ihĩndĩ rĩo rĩgĩe karonda. Rĩu ũcio ũthiĩ ũkona ndagĩtarĩ, ũkahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI, ĩgakĩona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thank you. Please Wambo, ũria ndagĩtarĩ, ukikunywa njohi sana kana ũngĩnyua njohi mũno ũtekũrĩa nyama rĩ, no ũgĩe na gout? Nĩ tũkũhutĩtie hau hanini, nĩ kĩũria kĩega kĩu. Tugire indo iria igĩrĩ irehaga gout nĩ kũnyua njohi, na nĩ njohi ĩno ya mũhũyũ, na kũnyua kũrĩa red meat. Na red meat nĩ nyama ya ng'ombe, ya mbũri, ona ya ngũrwe, ĩkoragwo hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu andũ ta acio ũguo meragwo rĩu matige, manyihie either njohi kana manyihie nyama ĩyo red meat, maingĩre rĩu into white meat. White meat nĩ thamaki, ciũngũyũ kana nyoni, marĩage nyoni. Ndĩmeraga rĩu hau ũkinyĩte rĩu ũingĩre nyoni-inĩ na ciũngũyũ-inĩ. Tigana ici cia Utigane animal. ici ingĩ cia magũrũ mana. Na nĩ iteithagia. Okay, so hi doc, mimi nilienda hospitali nikaambiwa niko na assault. Ehe, nilikuwa naumwa na magoti. Is it treatable? Please help me. Assault ni kĩ? Assault nĩ test ĩkagwo ya kuonania kana hena mũrimũ wagĩaga nĩ ũndũ wa infection ya bacteria wĩtagwo rheumatic fever. Na mũrimũ ũcio rĩu ti common, no ũngĩenda kũmenya kana mũndũ nĩ arĩ na mũrimũ ũcio, he test ĩtagwo ASOT, ĩtagwo assault titus. Koguo no ndũrehaga thĩna wa joints. Thĩna wa joints rĩu nĩ rheumatoid arthritis, not na ndĩrĩ na connection na rheumatic fever. Okay. Hatina connection. Aya, haya Wambo, uliza daktari kama joints za mikono zikifika mahali zikijikunje zinaweza kutibiwa. Joint cia Cia moko. Aha, cigekũnja na ndanona ũguo. My late grandmother ũrĩa nduĩtwo etagwo Rakeri, na tanoka kũhurũka akinyĩte handũ arĩ na arthritis na ciara cikanjia gwĩkũnja, ndangĩahotire gũtambũrũkia. Yes, arthritis yakinya gĩthimi kĩu kĩa hau igũrũ kana ona mĩaka, rĩmwe nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo contractures. Contractures nĩ hĩndĩ yakinya handũ atĩ ciara itirekũnjũra cio nyene, ũrĩa voluntary, ũrĩa ũngĩhota gũkũnjũra ciara. Koguo mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo kuona physiotherapist. Meke physio ndigakinye hau atĩ nĩ agĩa contracture. Na rĩmwe nĩ gũthondekagwo tũ splints twakohererwo haha guoko tukagirĩrĩria ciara icio itigekũnje ũrĩa itagĩrĩire. Koguo nĩ wega kwanja na physiotherapy. Niulizie kama calcaneus spur inaletwa na nini? Yes. Calcaneus spur tukugwetete mũrimũ ũcio nĩ plantar fasciitis. No rĩu andũ aingĩ matimenyaga atĩ thĩna ti kahĩndĩ kau gakũraga hau kĩanda. Kahĩndĩ kau gakũraga hau kĩanda gakũraga nĩ ũndũ wa inflammation ĩrĩa ĩrĩ hau. No mũrimũ ũguo mwene nĩ plantar fasciitis. Koguo kahĩndĩ kau tiko andũ mokaga na x-ray makauga haha hena kahĩndĩ karakũra ndenda karutwo, aca. Gatirutagwo na ti wega gwĩciria ũrĩa ũngĩruta tondũ ũngĩthiĩ ũthĩnje hau kĩanda rĩ ũgũtigwo na scar nayo ĩgũkorwo na ruo rũingĩ. Koguo rĩu twĩkaga changes tũkarora nĩkĩ mũndũ ũcio aragĩa plantar fasciitis no ti kahĩndĩ kau. Okay, Wambo mambo. Mtoto wangu ako 9 months na hajaketi na bado shingo haiko firm. Na niliambiwa calcium yake iko down but anatumia Hovite na Zcal na D3 but akiwa 3 days old alipata joto ya 46 degrees na alikuwa na converse na akalazwa hospitali for 2 weeks. Please advise, atawahi keti? Haya. Kũringana na ũguo story ĩyo yaheanwo hau kana kĩũria kĩu, ũcio nĩ mwana aroneka ena mũrimũ ta ũrĩa wĩtagwo cerebral palsy. Na cerebral palsy yũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na brain ĩtakinyĩte gũkũra the first 2 years, ĩkagĩa na gathĩna ta infection kana rĩngĩ trauma ĩkagũthwo kana rĩngĩ harĩa at the time of birth agaikara ihinda inene harĩa njĩra ya ũciari akaga oxygen ya kũigana ĩkahutia brain. Brain ĩkaga gũkũra. Rĩu brain ĩyo ndũĩ brain kana tombo wa mũtwe nĩguo controlaga nerves. Rĩu nerves igakorwo itiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu mwana ta ũcio no wĩkire assessment nĩgetha rĩu ũmenye nĩkĩ needs ciake nĩ irĩkũ. Harĩa mokaga makanjia gũthima kinya mĩaka 5 angĩ nginya mĩaka 8. No rĩu ũtangĩka assessment ndũngĩhota kũmenya kana no agaikara thĩ. No nĩ wega first of all one a pediatrician kana ndagĩtarĩ wa ciana nĩgetha rĩu manjie treatment ya cerebral palsy. Okay, thank you. Aha, na nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu na kĩũria oro ũndũ ũmwe na anja. Koguo ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku. Ũmũthĩ tũracokia orthopedic kana kuga maũndũ makonainie na ciũria ikonainie na mahĩndĩ. Koguo ndũgathiĩ haraya. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Born is the King of Israel. Noel. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 401 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Na niĩ says the Fiesta Girl aka the Energy Queen tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ndĩ ta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa 4 cia ũtukũ mpaka tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gũtũire gũkĩaga Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, kuma wathiĩ kuma wathiĩ Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, ngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku Njerũ Thiga na Shiro Ann. ngata yaku hana ya njũrũyũ. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, welcome back. No korwo hihi tarĩngĩ nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ ũmũthĩ twĩna Dr. Maru, orthopedic surgeon, kana kuga nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana mahĩndĩ oro ũndũ ũmwe na nginya marũngo no athondekaga. Na ũmũthĩ kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkoretwo tũrĩtie nĩkĩo tũracokia na anja yakĩo. Na ũririkane ngwĩraga kĩũria gĩaku kĩhotaga gũteithia andũ aingĩ tondũ gĩgũcokeria andũ aingĩ anja. So Dr. Maru, twĩna kĩũria tũrerwo atĩrĩrĩ, any diet recommendation for repairs of cartridges? Oh, okay. Balanced diet nĩguo tuga nĩ enough harĩ nutrition ya cartilage. Cartilage ĩyo arauga repairs cartilage. Cartilage nĩ lining ya joint ĩrĩa twĩtaga tũmĩte thinokio ĩrĩa ĩhumbĩrĩte ihĩndĩ. Na ĩyo lining ĩthondekagwo nĩ proteins na nginya balanced diet. Koguo hatirĩ atĩ special diet ũngĩkĩra ũngĩrĩa atĩ nĩgetha rĩu ĩ repair. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, indo cina omega 3 ta ici fish products nĩ ikoragwo na higher level omega 3, na ici ingĩ he ingĩ ciĩtagwo chondroitin iria ciĩtagwo irĩ irĩ supplements. Icio nĩ supplements na ciũkaga irĩ tablets. Icio nĩ iteithagia kuongerera regeneration. Okay, koguo nĩ njigua mũkĩgweta calcium mũno harĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Rĩu calcium nĩ ihĩndĩ thĩinĩ, no ti joint-inĩ. Rĩu hena joint na hena ihĩndĩ. Na hena ihĩndĩ. Ĩĩ, rĩu nĩguo kĩra mũndũ anyue thubu. Thubu ũthiaga nĩ calcium ĩgũthiĩ kũingĩra harĩ ihĩndĩ-inĩ magĩe na mahĩndĩ mena hinya. No rĩu joint nĩ different. Kwenda Tondũ joint ĩna kĩ joint? thinokia, ĩna chondroit, ici powder icio ciĩtagwo glucosamine. Icio nĩcio rĩu ciendaga. Na icio ciũkaga supplements. Omega supplements Omega, inĩ. yes. No supplements ici githĩ to mũhaka at least wandĩkĩre mũndũ? Ĩ, no rĩu wone ndagĩtarĩ tuone kana thĩna nĩ kwaga nĩcio cokete na thĩ thimaga nginya vitamin D. Rĩu weka test icio ciothe ũkamenya kana we nĩ egũteithĩka na supplements kana nĩ egũteithĩka na kana nĩ arthritis, nĩgetha rĩu ũkĩmũhe ndawa cia arthritis. Okay. Asanti. Haya, ĩ tũnyamũ tũrĩa tũkũraga makinya-inĩ mũndũ akinya akaigua ruo, ũria ndagĩtarĩ nĩ tũtũĩ ona ũtuĩka nĩ tũkũrorete no hatirĩ hathara gũcokera kĩũria gĩaku. Ĩ, nĩ tũkũgwete tũkauga ĩtagwo calcaneal spur na yonekaga harĩ ihĩndĩ-inĩ, no mũrimũ ũguo mwene wĩtagwo Plantar fasciitis. Ũcio nĩguo mũrimũ. Nĩguo. Yes. Koguo rĩu tũhĩndĩ tũu na nĩ ũtarĩirie. Ĩĩ, success rate ya kũruta kahĩndĩ kau ĩkoragwo outcome ĩkoragwo ĩ low. Nĩkĩo tũtiĩkaga operation kũruta kahĩndĩ kau. Koguo andũ aingĩ mokaga na kĩndũ kĩngĩ maragia ũhoro wa mauga kahĩndĩ gaka nĩko kararehe thĩna. Reke tũtikarore kahĩndĩ, tũrore measures iria ũngĩhota gwĩka nĩgetha rĩu ũnyihie ruo rũu rwa ihĩndĩ hau. Na tugire ũndũ wa mbere nĩ gwĩkĩra insoles iria soft, ciĩtagwo soft silicone gel insoles, gwĩkĩra iratũ appropriate na gũcenjia profession. Ĩĩ, ũkanyihia ũritũ wa kuma harĩa harĩa ndira-inĩ, ndũkarũgame ihinda inene na ndũgathiĩ kũndũ kũraihu ũtarĩ na iratũ iria ciagĩrĩire. Okay. Haya, sasa Wambo, how many types of joint diseases do we have? Ĩyo githĩ ti topic ng'ima? Ĩyo nĩ topic ng'ima. Ehe. Koguo ĩyo nĩ tũrĩcokia hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ mathĩna ma joint nĩ maingĩ na ciũria twĩna nyingĩ na no tũrĩkũrĩria. Haya, ruo rwa njohero kũgũrũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũremwo nĩ gũthiĩ ndagĩtarĩ, na thĩna ũyũ rĩ, ndathĩnjwo, wambĩrĩirie ndathĩnjwo nda, nĩ thĩna ũrĩkũ hihi? Turo harĩ njohero-inĩ tugaga Kũgũrũ-inĩ. Ngwĩciria arauga haha hip-inĩ. Ah, hip joint harĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩnyitanaga na ihĩndĩ rĩa pelvis. Ĩyo nĩ hip joint na kaingĩ rĩngĩ nĩ inyitagwo nĩ arthritis, koguo no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, no makĩria no hakorwo arĩ thĩna ũrauma mũgongo ũgaikũrũka hau joint-inĩ, ũrĩa twĩtaga sciatica. Koguo rĩu ũcio no wonie ndagĩtarĩ nĩgetha rĩu eke examination one kana thĩna ũcio ũrauma mũgongo kana ũrauma hau hip joint-inĩ. Okay. Kufura magoti na ni uchungu sana ni ugonjwa gani? Ũcio no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, tũkwarĩtie ũhoro ũcio tukauga maũndũ marĩa matũmaga iru rĩimbe nĩ kũgũthwo, koguo no nĩ ũkũmenya nĩ wagũthwo tondũ nĩ ũkĩona waimba, kana iru rĩkaimba rĩtarĩ na nguraro, ĩyo nĩ no yũke harĩ arthritis kana nginya gout. Okay. Yes. Wambo, sasa ndĩrendirwo atĩ ndĩna mũrimũ wa heho, ũcio nĩ ũrĩkũ? Mũrimũ wa heho nĩ arthritis. Nĩguo wĩtagwo ĩno tugaga Northern Kikuyu na Southern Kikuyu, rũĩ rũrũ rwa Cania, acio a kwambata ũguo mawĩtaga mũrimũ wa heho. Ĩ tondũ ũkoragwo associated atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho nĩo maiguaga ruo, no na gũkũ Southern Kikuyu na kuma rĩu Chania gũcoka na gũkũ Kiambu mawĩtaga mũrimũ wa thegetha, nĩ ũndũ wa mahĩndĩ gũthegethana. Koguo icio marĩtwa macio mothe nĩ marĩtwa ma mũrimũ wa arthritis. Good. Wambo, sasa magoti yangu huwa na uchungu sana nikitembea, mguu huchoka na nashindwa kutembea. Niulizie daktari ni shida gani hiyo? From Mary Moai. Thank you, Mary. Ĩ rĩu icio ĩdependana na age of the patient, tondũ rĩu akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa mĩaka ĩno mĩnini, thĩna gũkorwo rĩngĩ ũguo ngugĩte kĩndũ gĩtagwo meniscus, kĩndũ gĩtagwo ligaments icio no cigĩe na injury, no akorwo nĩ mĩaka ĩyo ya kuma 50 kwambata no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, koguo ĩyo ĩkwenda rĩu assessment. Haya, makinya makwa mena ruo mũno na mendaga ndinde ndũgamĩte. What can it be? So harĩa thĩna wa harĩa ndira-inĩ ũcio again twĩtaga plantar fasciitis, ũcio nĩguo tũkwarĩrĩria ũhoro waguo. Okay. Gwĩciria nĩ topic ĩrorio mũno, nĩ tũrĩbatara tũmĩrore. Plantar fasciitis. Wambo, sasa asubuhi kukanyaga chini ni shida. Ni nini hiyo? Thĩna no ũcio ũcio. Oh, plantar fasciitis. Ĩĩ, ũgokĩra tondũ harĩa nĩ ũndũ wa gũkoma inflammation ĩgoka harĩa ndira-inĩ, akinya thĩ ũguo karemwo nĩ gũkinya wega, no anjia gũkinyithia ũguo ruo rũu rũkahũtha, kwa ĩrĩ plantar fasciitis. Okay. Gũcinana makinya na kũigua ruo makinya no kũrehe mũrimũ wa mahĩndĩ? Edwin kuma kũrĩgwo mwena wa Kĩanyaga. Ĩĩ, gũcina kũigua kũheahea kũrĩa makinya-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ thĩna wa mũgongo, tondũ nerve ĩno nene ĩtagwo sciatic nerve yumaga mũgongo ĩgathiĩ nginya harĩa ndira-inĩ, koguo nĩ ĩtũmaga andũ makaga kũganda na kũheahea, koguo no ĩkorwo ĩrĩ sciatica. No ona kũrĩ na mũrimũ ũcio wa sciatica no hakorwo na mũrimũ wa plantar fasciitis, tondũ ũcio nĩ common mũno nĩ ũndũ wa lifestyle, nĩ ũndũ wa kũhang'a. Okay. Wambo, aha. Kama aha, kama uko na kakidonda or a bump kwa magoti, what can you do? Rĩu kĩronda no kĩronda nĩ depend kĩronda gĩoka nĩ kĩĩ, nĩ kana nĩ infection, kana nĩ kĩronda kĩraruta mahira, kana nĩ kĩronda gĩtheru, koguo nĩ akorwo na causes cia ironda, na icio rĩu no ĩtĩkĩre assessment nĩgetha rĩu ũmenye nĩ kĩronda kĩa mũthemba ũrĩkũ. Haya, na tuna kĩũria kĩngĩ. Wambo, please niulizie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩna SLE ironda ciage kũhona na ihenya, ititigaga kuma maĩ mahana yellow? Yes, reke twambe tuge SLE nĩ kĩ. SLE nĩ mũrimũ ũnyitaga ũrĩa tukaga autoimmune disease. Nĩ rĩtwa rĩnene rĩtagwo systemic lupus erythematosus, nĩ rĩtwa rĩritũ, no rĩramean gũkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũrarũa na cells ciaku, nĩguo ĩtagwo autoimmune disease. Thigari ciaku iria igitagĩra mwĩrĩ irarũa na iria ingĩ cigitagĩra mwĩrĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo nĩ mũrimũ sometimes nĩ genetic na Nĩ ũnyihagia immunity ya mũndũ o ũrĩa marathiĩ magĩkũraga. Na kũnyihia immunity kũra mean akorwo nĩ kamũrimũ kanini gegũkũnyita ta pneumonia nĩ kũmũhota, kana nginya kĩronda no gĩikare ihinda inene gĩtakũhona, tondũ immunity yake nĩ ĩcokete thĩ. Na rĩngĩ secondly, mũrimũ ũcio ũthondekagwo na ndawa ta steroids, na icio steroids icio cithondekaga nĩ icio onacio nĩ inyihagia immunity ya mũndũ. Koguo rĩu ũkona rĩngĩ kĩronda gĩgaikara ihinda inene gĩtakũhona. Gĩtekũhona. Okay. Aya, hi daktari, I'm 21 years na kila time nikikaa place kuna baridi, my right knee inaniumanga, but there was a time nilikuwa na shida ya nerves on the right side. Yeah, heho nĩ ĩrehaga mũrimũ wa I mean, nĩ ĩrehaga ruo mahĩndĩ-inĩ na nginya joint-inĩ, tondũ nerve ikoragwo irĩ sensitive kũrĩ temperature. Koguo andũ ta acio tũmeraga mathiĩ kũndũ kũu kwĩna heho ta kũrĩa Nyandarua, magekĩra akorwo nĩ leg warmers, magekĩra leg warmers, na arĩa mekũhota gwĩkĩra trouser magekĩra trouser. Okay. Mfuto. Wambo, ask the doctor about warts and especially when they occur on the foot. Shida ni gani? Warts nĩ kid common, nĩ citũmaga harĩa ũguo ta rĩu harĩa ngothi ya ĩkinya nĩ tondũ ĩkoragwo ĩhana ta gĩũtũ. Na gĩũtũ kĩrĩa kũrĩa ũguo cia Naivasha. Rĩu ĩgakorwo nĩ hakagĩa na ngothi nyũmũ, no ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ infection, ĩno ti ta gĩũtũ, ĩno nĩ infection, nĩkĩo ĩtagwo warts. Na ĩthondekagwo na treatment, nĩ ĩrĩ treatment yayo cia kũruta warts, na rĩmwe nĩ ciendaga gwĩkwo nginya surgery, kana rĩmwe ikahũthĩra kĩndũ gĩtagwo cryotherapy ya gũcina, igacinwo na cuka igathiĩ. Okay. Wambo sasa na daktari, mimi naumangwa na mifupa ya bega, alafu shosho wangu na mama wanaumangwa na mabega pia. It is so painful. Tafadhali ambia daktari atusaidie. Rĩu mabega ndĩracium nĩ haha ciande-inĩ hau haha gĩciri-inĩ, tondũ nĩho maugaga kana haha gatagatĩ ka gĩciri nĩ common mũno, na kaingĩ acio akũrũ akũrũ nĩ arthritis ya mũgongo, tondũ gũtirĩ joint itangĩnyitwo nĩ arthritis, nginya mũgongo. Njĩraga andũ manjũragia arthritis yauma kũ mũgongo. Mũgongo ũkoragwo na joint nyingĩ na no ĩgĩe na arthritis, no aya nini ĩkoragwo rĩngĩ rĩ muscle strain, akorwo rĩngĩ nĩ oire kĩndũ kĩritũ, nyama ici ikegatha, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo muscle spasm, na icio ciendaga rĩu gwĩkwo physiotherapy na ndawa. Nĩ tũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩa mũndũ ũrauga, Wambo sasa na daktari, ask daktari nĩkĩĩ gĩtũmaga harwo ndanyua iria fresh rĩa ng'ombe. Ũyũ reke twambe, okay, but the arthritis, eh? Aya, Wambo sasa na daktari, ask daktari nĩkĩ gĩtũmaga harwo ndanyua iria fresh rĩa ng'ombe, na thikũ ici ingĩ kinya ndanyua cai wa iria rĩa ng'ombe ndanerwo no nyitwo nĩ arthritis na nĩ ndagĩtarĩ nĩma. Anerwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Yes. Hatirĩ connection ya iria na arthritis, gũtirĩ kĩu ndagĩtarĩ ndindaigua connection ya hau, no kũgĩa na issue cia gũkorwo rĩngĩ mwena wa kũgĩa na indo ta kuga nĩ araharwo anyua iria, rĩmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo lactose intolerance, koguo ĩyo nĩ chapter mwanya, ti ũhoro ũkoniĩ mahĩndĩ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Asante. Evening Wambo, naitwa Joseph from Eldoret. Naumwa na magoti nikitembea na mguu, huenda ikawa na gout ama ni ugonjwa gani? Gout, rĩu nĩ lifestyle, rĩu no tũrorire lifestyle yake. No ĩkorwo ĩrĩ gout, especially angĩkorwo nĩ endete gwĩcokeria ngatho na arabu akorwo nĩ endete red meat, no ĩkorwo ĩrĩ gout. Na gũcokeria ngatho nĩ kũnyua njohi. Nĩ kũnyua njohi. Ndona Dr. Maru nĩ ũthiaga harĩ athuri. Ruge ĩyo no mũhaka ũmĩoete harĩ Rĩu, athuri. Maũndũ macio mothe menyaga tondũ nĩo merehaga. Makauga he rĩu niĩ ndĩna kabucheri harĩa na nyama ihĩtũkagĩra hau iniũrũ-inĩ rĩake na ndangĩcihutia. Tondũ nĩ agĩire gout na nĩwe mwene bucheri. Rĩu no nginya Ndangĩreka ũkĩmenye hau ciũrĩre thĩ. Ũngĩteithia andũ. Rĩu nĩkĩo story icio nĩ ndĩcimenyaga biũ. Ũgaciguaga. Wambo sasa, nimekuwa na pains kwa shoulder joints especially nikiamka. What could be the problem? Shoulder joint, kana ha ciande no ikorwo ĩrĩ posture. Na tugire maũndũ maingĩ, especially andũ a middle age, mĩaka ĩno ya gatagatĩ-inĩ kuma 30 nginya 50, nĩ posture, tondũ wĩna maũndũ maingĩ ũreka ũrĩ harĩa desk-inĩ, angĩ marutaga wĩra kũrĩa bengi, maikaraga position ĩmwe ihinda inene, makagĩa kĩndũ gĩtagwo poor posture, ĩkarehe muscle strain. Koguo nĩ wega kũrora posture. We posture. Ndaigua. Is inflammation a problem ya magoti same as gout? Please help. Okay, gout no ĩrehwo inflammation nĩ wĩimbo joint-inĩ. Na no ĩkorwo ĩrĩ gout, no ĩkorwo ĩrĩ arthritis. Koguo if kana nĩ gout kana nĩ arthritis, ĩpresentaga na inflammation. Na ũcio kũrehe inflammation nĩ kũimba. Na maĩ macio mokaga tondũ cells cia mwĩrĩ nĩ irageria kũrũa na rĩngĩ cells ingĩ hau joint-inĩ. Ikarehe maĩ, iru rĩkaimba. Haya, hena mũndũ ũretwo Ndũng'ũ kuma Mũrang'a. Ndũng'ũ aroria atĩrĩrĩ, wambũria ndagĩtarĩ kana njohi ya mũratina nĩ njũru na kana no ĩrehe ngauti. Ndũng'ũ, tiga gwĩtetera, njohi nĩ njohi. Ndagĩtarĩ mũcokerie. Nĩguo atĩ hau ndangiuma hau onayo ĩĩ, tondũ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndĩngeretie kwĩra andũ njohi yakinya harĩa higo-inĩ no nginya ĩrutwo mwĩrĩ. Ĩtiguo no nginya ĩrutwo mwĩrĩ. Ĩkinya harĩa higo-inĩ na uric acid ĩkorwo ĩrĩ nyingĩ, njohi nĩyo yambaga kũrutwo, uric acid ĩgacokio mwĩrĩ-inĩ. Rĩu ĩgakinya handũ atĩ uric acid kana icio ciĩtagwo uric, reke tũciĩte uric, no nginya rĩu yetherwo handũ ha gũikara mwĩrĩ-inĩ, tondũ yaingĩha mũno nĩ ĩkũrehe thĩna ũngĩ. Rĩu ĩtwaragwo harĩa kĩanda biũ, harĩa kũgũrũ-inĩ, harĩa kĩara kĩrĩa kĩnene, kana haha thũng'wa-inĩ, ĩga convert hatuĩka tũ crystals. Tũu nĩtwo tũrehaga ruo rũu rwa gout. Koguo ũngĩnyihia njohi uric na nyue maĩ maingĩ, hydration nĩ ĩgũteithia kũruta uric acid ĩyo mwĩrĩ-inĩ. Arabu rĩu a stop kũrĩa nyama ĩyo ya red meat, tondũ nĩyo yongagĩrĩra uric acid mwĩrĩ. Koguo ĩyo nĩyo connection ya njohi na gout. Wambũria ndagĩtarĩ, ehe, nĩkĩ gĩtũmaga ndurwo nĩ makinya? Ũrie ndagĩtarĩ plantar fasciitis. Tuga nĩ topic tũgũka nayo, koguo weterere oro hau, ĩno tũgũka nayo. Gout no irehwo nĩ cukari? Aca, gout ndĩkonainie na cukari ona nini. Okay, haya, ũyũ wanjĩta Rachel nonga mũndũ ũnjũĩ mũno ũyũ, kana akorwo nĩ mũndũ wanandũmĩra ka M-Pesa akamenya rĩtwa rĩakwa rĩu rĩngĩ, akauga atĩrĩrĩ, Rachel, mũndũ ena mũrimũ wa gout rĩ, nĩ aiguaga ruo kũrĩa kũhĩte kana aha ona mwĩrĩ wothe? Mũnene wa stima kuma Thaita Kĩrũgũya. Ngwĩrire mũrimũ ũcio wa gout nĩ wongererekete mũno. Na nĩguo ti mwĩrĩ wothe mũndũ ndauga, gout itwaragwo harĩa haraihu mũno na mwĩrĩ, na ĩkoragwo harĩ kĩara kĩrĩa kĩnene kana kũrĩa ndira-inĩ, kana rĩmwe gũkũ ũguo ciara ici cia guoko. Okay, haya, tũgĩthiĩ na mbere twĩna kĩũria kĩngĩ. Hi daktari, I'm Shanti. Magoti yangu huganda wakati nimeketi, hata nashindwa kusimama. Nasikianga baridi mingi kwa ankles na shoulders. Shida inaweza kuwa gani? Cause I'm afraid, for I'm just 16 years. Koguo na Gen Z nĩ matwĩroragĩra. Tene tũgĩka research ya tabarĩra nĩ twakoraga nĩ andũ kuma 25 years kwambata, no thikũ ici njokete gũcemania nginya na Gen Z, nginya gũikũrũka na twana, ũgakora no maratwĩrorera. Mũrimũ ũcio wa kuga nĩ ũraigua kũganda, kaingĩ kĩndũ gĩothe kĩrarehe kũganda ĩkoragwo ĩrĩ nerve, tondũ nerve nĩyo ĩsensaga ũguo ka sense ĩyo, sensation ĩyo ya kũganda. Koguo rĩu ũcio nĩ wega arorwo kana ena gathĩna ka mũgongo karĩa kangĩtũma magũrũ magande. No heho njugire on its own nĩ ĩtũmaga magũrũ magĩe na sensitivity kana kagĩa na ruo na kũganda. Koguo first thing, akorwo aikaraga kũndũ kwĩna heho, nĩ kũ make sure magũrũ make nĩ warm. Asante. Hi, vegetarians nĩ manyitagwo nĩ gout? Kairo Kĩmani kuma Limuru. Kĩu nĩ kĩũria kĩega actually, tũtikũgwetete hau. Tugire ũhoro wa gout nĩ red meat na tauga njohi, no rĩu harĩ irio ingĩ icũgagĩrĩria gout. One of them nĩ njahĩ. Njahĩ? Njahĩ. Angũ tũciendete. Ĩĩ, rĩmwe ĩĩ, rĩu ũngĩnyita njahĩ na akorwo rĩngĩ ndanyuaga njohi, rĩu njahĩ ikũrehe uric acid ũrĩa red meat ĩngĩrehe. Irio ingĩ cirĩaga nĩ, reke tuge, legumes icio, akamande na ndengũ, rĩmwe nĩ citũmaga kona ikongerera gout. Na rĩmwe he nyeni ciĩtagwo spinach. Nĩ ũndũ wa oxalic acid. Nĩ ũndũ wa icio uric acid ikongerereka. Koguo mũndũ angĩkorwo na gathĩna kau ũguo, nĩ wega akanyihia icio. Titauga ndaga atige biũ, nĩ acokie thĩ. Alafu thamaki ya iria-inĩ, iria ici citagwo no ciona prawns iria mwendete, tũciĩtaga thamaki cia goro, ĩ tondũ ici itirĩagwo kawaida ũguo. Icio irĩagwo, iria ingĩ irĩagwo iria ng'ima ũguo oro ũguo, icio nĩ ikoragwo na high uric acid. Koguo no ũkorwo ũrĩ vegetarian, ndũrĩaga nyama, no rĩngĩ rĩu ũcio njahĩ anyihie. Rĩmwe ona mũndũ nĩ arigagwo ekũrĩa kĩ ũtige kĩ. Nutritionist akauga ũũ, marĩgĩtarĩ mũkauga ũũ, rĩu rĩmwe ona mũndũ turĩaga kera mwathani ndaciria na wĩtĩkio rĩu, tondũ ndũmenyaga nĩ kĩ kĩega, tondũ ũngĩrehe nutritionist haha nake angĩtwĩra tũrĩe legumes icio ũratwĩra tũtige, atwĩre tũtigane na nyama, and on the other hand nake ũngĩ atwĩre atĩrĩrĩ, thamaki nayo anga nĩ ĩgwĩka, so rĩmwe sometimes ndiũĩ medical rĩmwe nĩ ĩritũhagĩra mũndũ. Wambo, ndariri cia mũrimũ wa mahĩndĩ ta arthritis na osteoporosis nĩ irĩkũ? Arthritis nĩ Thĩna wa joint nĩguo tũrauga nĩ arthritis, tondũ arthro ĩminaga na kĩlatini ĩminaga joint, no osteoporosis nĩ mũrimũ mwanya, ũcio ndũkonainie na joint. Ũcio nĩ mahĩndĩ kũhũtha. Ihĩndĩ rĩo rĩrĩ rĩkahũtha, rĩrĩa tugaga bone density ĩgacoka thĩ. Ĩũkaga mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ya atumia mahinga ũciari kuma 45 kwambata, no magĩe na osteoporosis, kana angĩ rĩngĩ maranyua ndawa cia mũthemba fulani, kana rĩngĩ mĩrimũ. Rĩu ũcio mũndũ athiaga ĩkwo kĩndũ gĩtagwo DEXA scan, ĩkonania osteoporosis ĩkinyĩte ha, ĩkarigitwo kũringana na ũrĩa level yake ĩkinyĩte. No arthritis nĩ mũrimũ wa joint, ti mũrimũ wa mahĩndĩ. Thank you. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũthiĩ na mbere na ciũria, ĩtĩkĩra tũcokanie hamwe nawe. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa kana tarĩki 18 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Muoyo mũrata wakwa muoyo, wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Maru tũgĩcokia ciũria ciaku ciĩgiĩ na mĩrimũ ya mahĩndĩ oro ũndũ ũmwe na marũngo. Hai Wambo na daktari, niko na uvimbe kwenye mguu wa kushoto na huwa inapotelea. What can I do? Wimbo no ĩkorwo ĩrĩ arthritis, no ĩkorwo ĩrĩ injury kana infection. Kaũndũ kangĩ tũtakũgwetete. Rĩmwe kũgũrũ nĩ kũimbaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cellulitis, kana gũkagĩa na bacteria ĩkaingĩra thĩ wa ngothi, ĩkaimbia kũgũrũ. Na rĩmwe no ĩimbie nginya haha ikere-inĩ, mũndũ ecirie na DVT. Nĩ wahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo Doppler, ĩkonania nĩ infection. Rĩu icio ithondekagwo na antibiotics. Okay, Wambo, sasa hip yakwa rĩ, ĩmwe rĩ, ĩrĩanaga mũno ngomete na ndarũgama ĩgatiga. Nĩkĩ kĩũru nayo? Rĩu ĩkoragwo ĩrĩ arthritis, nĩ common, tondũ rĩmwe akoma, mũndũ akoma na mwena, hip joint ĩyo nĩ ũkaga ĩgatuĩka ĩkaingĩrana, ĩkagĩa na ruo harĩa joint thĩinĩ. Ĩyo yendaga kũhũrwo mbica, kũhũrwo X-ray, one kana no ĩkorwo ĩrĩ arthritis of the hip. Okay, Wambo na daktari mũrĩega, mũndũ angĩkorwo na sciatic nerves no kinya aturwo nĩ mũgongo? Watching from Makueni. Kĩũria kĩũria kĩega. To nginya ũturwo nĩ mũgongo. He angĩ mokaga makauga, "Ndĩrahĩahĩa kũrĩa kũgũrũ, kakanda kũgũrũ guothe." Ũkamũria, "Nĩ ũturagwo nĩ mũgongo?" Aca. Tondũ rĩmwe nerve ĩkoragwo ĩgĩthĩnia hau mũgongo, no ndĩkũruta ruo hau mũgongo, ĩgatwara mũgongo kũrĩa harĩa kĩanda. Nĩ tugaga referred pain. Rĩu acio nĩo tugaga referred pain, tondũ thĩna wĩ hau mũgongo, no ruo rũraiguĩka harĩa nerve ĩthiaga, na nĩyo ĩtagwo sciatica. Okay, Wambũrie ndagĩtarĩ kana DVT nĩ gout, na kana nĩ kĩndũ kĩmwe na gout? Aca. DVT minaga deep venous thrombosis. Ũcio nĩ mũrimũ ũhutagia mĩkiha ĩrĩa ĩkuĩte thakame, na specifically veins. Koguo mĩkiha ĩrĩa ĩkuaga thakame ĩtagwo arteries na veins. Arteries nĩ iria itwaraga thakame kuma ngoro ĩgatwara mwĩrĩ-inĩ. Veins cirutaga thakame kuma mwĩrĩ igacokia ngoro. Rĩu harĩa igĩcokia ngoro, harĩa ikere-inĩ, rĩmwe no thakame no ĩkenyitane, ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo DVT, na nĩ ũgwati, tondũ DVT ĩngiuma hau ĩingĩre haha mahũri-inĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo pulmonary embolus kana PE, na nĩ very serious condition, no ĩkorwo ĩ hatĩka-inĩ. Koguo ĩyo nĩ mũrimũ wa mwena wa thakame, no gout nĩ joint-inĩ, ndĩhutanĩtie na thakame ona hanini. Aya, can eating eggs daily cause increase of uric acid in the blood? Shabiki wa ndagĩtarĩ, thank you. Aca, matumbĩ matikonainie na uric acid. Matirĩ mona uric acid, tondũ pyrimidines na purines ciumaga nyama-inĩ, na ici tũkũgwetete. Okay. Hello Wambo, if one takes a lot of tea instead of plain water, will it work the same? Kĩũria namba 40. Rĩu tuge kĩu nĩ area ĩngĩ, ti area ya mahĩndĩ. No maĩ ona cai wa kinyanda ũthiaga ũkagayanio, ũkarutwo maĩ, na nginya chemical icio ingĩ ikeherio. Koguo ĩyo ndikuona hena difference. Hatirĩ ũhoro. Reke tũ discuss hanini ũhoro wa plantar fasciitis, tondũ nĩ kĩndũ tũkũragio mũno, na ngwĩciria ciũria iria tũkoretwo twĩ nacio kũringana na ũrĩa ũkoretwo tũthomithĩtie ciakinya hau ũguo, but nĩ twa notice ũhoro wĩgiĩ plantar fasciitis nĩ kĩndũ kĩrorio. Reke tũmĩtarĩrie hanini. Rĩu plantar fasciitis, twambe tuge rĩtwa rĩu nĩ ndiũĩ ũrĩa rĩingĩrĩte na gĩkũyũ, no nĩ he nyama harĩa kĩanda thĩ wa ndira ĩrĩa ĩigaga ndira, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo foot arch. Rĩu kũgũrũ kwa mũndũ gũtikoragwo kũrĩ flat, gũkoragwo kwĩyũmbĩte ũguo. Nyama ĩrĩa ĩtiraga hau ũguo, arch ĩyo, ĩtagwo plantar fascia. Na rĩu plantar fascia ĩkoragwo ĩnyitĩte ihĩndĩ rĩa ndira na ĩkanyita ihĩndĩ haha mbere haha thĩ ya rũnyarĩrĩ. Rĩmwe nĩ yũkaga na kĩndũ gĩtagwo inflammation harĩa ndira-inĩ, ĩga cause inflammation ĩyo rĩu ĩtagwo fasciitis. Fasciitis ĩmina inflammation. Na andũ aingĩ maũragia ũhoro wa kahĩndĩ gaka gakoragwo wahũrwo mbica ũkona hena calcaneal spur, nĩko gokaga mbere ya plantar fasciitis, kana fasciitis nĩ yũkaga mbere ya kahĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya mũturia wĩkĩtwo. Nĩ tũrĩa tũratũranagia atĩ ngũkũ na itumbĩ nĩkĩo gĩokire mbere. Tũtũraga tũthiũrũrũkaga ũguo. Ũguo nĩguo ona harĩa hakoragwo, tukauga ti ĩno na ti ĩno ciokire hamwe. Koguo nĩ tũĩ causes cia plantar fasciitis nĩ njugire nĩ ithatũ. Ya mbere nĩ tugire nĩ gwĩkĩra kĩratũ gĩtagĩrĩire, inappropriate shoe wear, iratũ itarĩ na ndira, na iratũ itarĩ na padding. Padding nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩkuoya ũritũ ũcio waku, nĩ ta shock absorber. Na nĩkĩo tugaga rubber shoes are better, tondũ rubber nĩ kuoya shock absorber harĩ mũrimũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ profession ĩno ya kũrũgama ihinda inene kana gũthiĩ ihinda inene. Ta rĩu nĩ tũnyitaga nginya aya jeshi marching, ũguo andũ a mbirarũ, nĩ ũndũ wa kũmarch mũno, akagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo plantar fasciitis. Ũndũ wa gatatũ nĩ sudden weight gain, tikũgwetete ũguo, kuongerera ũritũ na O ihenya. Rĩmwe. Na kaingĩ ũcio tuonaga rĩngĩ during pregnancy, tondũ nĩ tũĩ pregnancy nĩ andũ mekuongerera nginya kĩndũ ta 12 kilos. Mwĩrĩ ndire ndĩmenyerete gũkua ũritũ ta ũcio. Rĩu harĩa akagĩa na plantar fasciitis. No ĩyo luckily ũkaga ĩgathira ũrĩa ũritũ ũrathiĩ ũgĩkehera. Rĩu tukauga treatment ya plantar fasciitis, tugire nĩ ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩhũre mbica kana echo examination. Mwagĩa na diagnosis, wa mbere nĩ gwĩkĩra silicone gel insoles, tũrĩa twĩkagĩrwo kũrĩa thĩinĩ ya kĩratũ na tũkoragwo tuhana silicone, tukoya tuka absorb ũritũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũcenjia profession kana kũnyihia mahinda macio ma kũrũgama kana gũthiĩ ihinda inene, na akorwo thĩna nĩ weight, sudden weight gain, kũnyihia ũritũ teithagia mũno. Andũ makahota gũkorwo makĩnyihia ũritũ. Ũritũ. Haya, but rĩu kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ rĩrĩ, kũ defend mũthikĩrĩria kana mwĩroreri, mũborithi ũyũ rĩ, egũtũra borithi nĩ marũa mũkũmwandĩkĩra cenjio wĩra ĩ mũndũ wa supermarket rĩ, hihi ta rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ supermarket no atuĩkire cashier kana agĩtuĩke manager, thutha ũcio tũkũmanage atĩa, tondũ no arĩcokerera wĩra ũrĩa? Yes, ũguo nĩguo twĩkaga. Ona profession takũgwetete nĩ teaching ĩno, arutani. Ona itũ ya media. Na rĩu nona rĩu na inyuĩ kũrũgama ihinda inene. Rĩu mwarimũ ũraingĩra kĩrathi akiuma atinde arũgamĩte, tũmandĩkagĩra irũa magetĩkĩrio gũthomithia maikarĩte thĩ. Aka take break agaikara thĩ, tondũ tene arutani matietĩkĩrĩtio gũthomithia maikarĩte thĩ, marũgamaga ihinda the whole day. Ũcio ũngĩ nakoya supermarket, magatwarwo station ĩrĩa ĩtaramĩndi kũrũgama ihinda inene, no ta mũgongo ũrĩa acio mena thĩna wa mũgongo. Akorwo nĩ mũborithi, macenjagĩrio makaheo a different role, reassignment of roles nĩguo tuga, akaheo role ĩgũteithanĩria, arabu tũkarigita, tũkamũhe insoles nĩgetha rĩu ruo rũrũ rũhũthe. Okay, haya, ũhoro wĩgiĩ flat foot. Flat foot. Nĩ kĩndũ kĩngĩtũragio mũno, Dr. Maru. Rĩu actually nĩ weka nĩ kũrĩa kĩũria kĩu gĩkoragwo kĩnyitanĩte na plantar fasciitis. Gũtuĩka andũ arĩa makoragwo marĩ flat foot makoragwo mena risk nene kũrwara mũrimũ wa plantar fasciitis gũkĩra andũ arĩa matarĩ flat foot, tondũ arĩa marĩ flat foot, nyama ĩyo ĩkoragwo ĩgathĩte, ĩkagĩa na contact na ground, makagĩa na ruo. Koguo flat foot tũmĩtaga na kĩũndagĩtarĩ pes planus. Kũigua andũ makĩandĩka, ũkona yandĩkĩtwo pes planus, ĩramini kũgũrũ nĩ flat. Acio tũrekomendaga mekĩre kĩratũ kĩna at least an inch heel nĩgetha kũgũrũ kũu gũtigatuĩke kũrĩ flat, arabu makaheo insoles, special insoles ciĩtagwo medial arch support, iria cikagera kũrĩa thĩinĩ igathondeka arch ya kũgũrũ na nĩteithagia kũnyihia ruo. Na mendaga akorwo nĩ ciana kana tũ tũnini kana flat foot, ũkanjia treatment karĩ kanini nĩgetha mahĩndĩ mako ũrĩa marakũra makeyũmba kũringana na insoles icio. Koguo nĩ wega ũngĩona kana gakorwo onakorwo nĩ 1 year kanjia gũtembea ũguo, 2 years, kaingĩ mokaga 3 years, ũkauga mwana ũyũ ndĩrona kũgũrũ gwake kũrĩ flat. Waikio ritho ũkona andũ aingĩ maiumaga mũtu-inĩ, waikia ritho ũkona nyina nake Nĩ arĩ na flat flat foot, foot, ehe. no we ndagĩire chance ya kũrigitwo arĩ mũnini. Rĩu tũkanjia treatment nĩgetha rĩu kana gakũra na ihĩndĩ gakagĩa na kĩrĩa gĩtagwo foot arch, ĩrĩa tondũ mahĩndĩ make nĩ malleable, megũkũra njĩra yagĩrĩire. Okay, thĩna ũngĩ njiguaga atumia makĩnjĩra rĩ, nĩ atumia arĩa curvy haha ũguo thĩinĩ wa hips-inĩ. Ithuĩ tũkĩrora tuonaga nĩ advantage ya kũgĩa hips na kana hihi ta rĩngĩ gũkorwo na thutha mũnene kana gũkorwo hihi ta rĩngĩ wĩ mũtungu kuma waist gũikũrũka, but atumia acio nĩ ũkoraga magĩ complain mũno haha ũguo thĩ, mekũ complain ti hip joint hasa, but haha harĩa weight ya hips ĩthirĩire na mũgongo na harĩa ũguo thĩinĩ wa pelvis-inĩ hau. Naho atĩa, Dr. Maru, ili hali shape icio nĩcio tũragĩetha, but macokaga mũno gũ complain gũka nĩ ũhoro wa mahĩndĩ? Ĩĩ, ndagĩka ingĩ ndĩkoragwo ĩrĩ thĩna wa mahĩndĩ, tondũ njĩraga andũ hips nĩ genetic, nĩ mwĩrĩ waku nĩ controlagwo nĩ genes. Ĩ ũrĩa mwĩrĩ ũkwĩyũmba, ũraihu, ũkuhĩ, wariĩ, macio mothe nĩ genes. No tũingĩra harĩa he mahĩndĩ, mahĩndĩ makoragwo makuhanĩrĩirie mũno, makoragwo mahanaine. Kĩrĩa gĩcenjagia nĩ nyama iria ihumbĩrĩte mahĩndĩ macio, nĩ tũrario ndeto icio, na maguta marĩa mahumbĩrĩte nyama icio, macio no macenjagia. Koguo kana nĩ curvy kana nĩ kĩ, mahĩndĩ no marĩa. In fact, na nĩkĩo Ithuothe tũkoragwo tũhanaine hips? Mahĩndĩ. Mahĩndĩ. Koguo mũndũ Ihĩndĩ. wĩna hips nene na mũndũ wĩna hips nini, mahĩndĩ no marĩa? Mahĩndĩ skeleton kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ Koguo rĩu nĩ close nyama cikoragwo ciregete gũikũrũka harĩa habatarĩte. Ndauga nyama na maguta. Na maguta. Kĩrĩa kĩngĩ tũrona mũno nĩ kĩrĩa kĩngĩ andũ monaga nĩ maguta na nyama, no ihĩndĩ no rĩrĩa. Nĩkĩo cuma ĩrĩa twĩkagĩra rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ standard, no ũraihu no ũkuhĩ, nĩkĩo twĩkagĩra waunĩka ihĩndĩ rĩ, kana nĩ mũndũ mwariĩ kana ũguo, cuma no ĩrĩa. Koguo ũguo nĩguo nyendaga. Koguo macio icio nĩ genetics. Koguo rĩu gũkorwo ũkuĩte maguta maingĩ hau hip-inĩ nĩ ĩgũcenjia posture yaku ya mũgongo. Nĩ gũcenjia posture yaku ya ngingo na ũrĩa ũkomaga. Koguo rĩu it's about posture, not atĩ mahĩndĩ mena thĩna. Okay, and vice versa, tuge ta rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ angĩ nao tũmĩtaga inverted, maybe mũndũ aneneha na igũrũ gũkĩra na thĩ. Ũguo again no nguga nĩ genes. Ndakwĩrire mũrimũ ũrĩa tu ũrĩa tukaga tukaga in different sizes and shapes. Ndakwĩrire ũngĩ spread ũguo moko, ũcio nĩguo ũraihu waku kuma mũico wa kara gaka nginya haha. Oh, Mũico wa hau kara hau gaka ndũrĩ wanjĩra, Dr. gatagatĩ. Maru. Harĩa wanjĩrĩte nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ingĩũkĩra nĩ rũcinĩ ndĩ mũraihu gũkĩra ũtukũ nĩ Rĩmwe mũndũ ongagĩrĩra, ĩĩ. Nĩ mũndũ e mũraihu, kau Difference nĩko nĩ nini. wanjĩrĩte. Rũcinĩ, ĩĩ. Nĩ rũcinĩ nĩguo ndĩ mũraihu gũkĩra ũtukũ. Gũkĩra ũtukũ, yes. Aha, na rĩrĩ kangĩ ũrĩ wanjĩra na batiĩ kũgeria iratũ afternoon. Ĩĩ. Tondũ Hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩyo nĩguo magũrũ makoragwo marĩ mariĩ, ĩĩ. Makoragwo marĩ mariĩ. Tondũ So wa ĩyo gravity, ĩkagucia maĩ magũrũ-inĩ. Rĩu no ũkĩre rũcinĩ wakora magũrũ aku nĩ kũnini, ũngĩthiĩ ũgũre kĩratũ rĩu rũcinĩ, Rũcinĩ. ũkore hwaĩ-inĩ ndũngĩhota gwĩkĩra. Macio ũcio nĩguo thĩna. So tũbatiĩ kũgũra kĩratũ hwaĩ-inĩ rĩrĩa magũrũ me mariĩ. Ceracerete ũguo tondũ ĩyo nĩyo shape ĩrĩa yagĩrĩire. Na ingĩkorwo nĩ niĩ heanaga recommendation, ingiuga ũgũre wĩkĩre kĩratũ kana ũgũre kĩratũ thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩri time ĩyo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũceracera rĩmwe maĩ nĩ macokaga thĩ, ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gravity, nĩ ũndũ wa gravity. No na macio merĩ nĩmo ũnjĩrĩte na kũraiha nĩ mũndũ rĩu gaka ndũrĩ wanjĩra. Ũraihu Rĩu wa moko njigia maigana kĩara- nĩguo ndĩ mũraihu. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire atĩ warũgama ciara ciaku ihĩtũke maru. Ĩĩ. Ndarũgama ciara ciakwa Ũngĩrũgama- itikahĩtũke maru. No ũrũgame. Ndũgame, that's Rũgama. okay. Kĩndũgame. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩndũgame. Ĩĩ, ũrũgamĩte ũguo wakora guoko gwaku Ndũgame. gũkĩrĩte iru, ĩyo nĩ deformity. Na nĩkĩo Moko makwa matigakorwo makĩrĩte iru na makĩrĩte harĩa. mekũraihu. Mekũraihu, ĩĩ. Rĩu Mekũraihu. ũkuga rĩngĩ mũndũ angĩkorwo na thĩna wa spine, akorwo spine yake nĩ nguhĩ, body ũguo kuga body ĩkorwo ĩrĩ nguhĩ, no ũkore moko make marahutia iru. Ona ndũkĩreke kĩũria kĩa flat foot gĩgĩũke tondũ tũtingĩakĩmenya ũguo atĩ so mũndũ arũgamĩte ũguo, mwĩroreri, moko maitũ matibatiĩ gũkorwo makĩrĩte maru. Ona matiagĩrĩirwo nĩ kũhutia iru. Na nĩ kũrĩ andũ mahutagia. Ĩĩ, he mũrimũ ũcio wĩtagwo Marfan syndrome. Na noyo dwarfism? Aca, aca, dwarfism no makuhĩrĩria hau tondũ rĩngĩ nao skeleton yao nĩ nguhĩ na nĩ ũkuona nĩ makuhagĩrĩria hau, no Marfan ĩ ngurubu-inĩ icio cia deformity iria mũndũ aciaragwo nacio cia ciĩga. Okay. Yes. Aya, na he kangĩ wanjĩra, watwĩra atĩa, moko matigakĩrĩ haha. Makũrũ matigakĩra, ndauga ũraihu wa mũndũ ũthimagwo kuma kĩara gĩa gatagatĩ nginya kĩara gĩkĩ kĩngĩ, ũcio nĩguo ũraihu waku. Ũcio nĩguo ũraihu. And then rĩu moko matigakĩrĩre hau ũguo kĩanda, so twarũgama ũguo nĩguo tũbatarĩte gwĩthima. Good. He kaũndũ kangĩ ndathomire na ngiuga nĩ ngũka gũkũria, ka bone test. Ngĩona nĩgetha hihi ta rĩngĩ atĩ anga mwana arorwo something to do with maũndũ tu matiganĩte, kendigatambũrũkie mũno, arekwo bone test ya the right hand nĩgetha arorwo kana nĩ akũrĩte to the right ũrĩa kwagĩrĩire, mahĩndĩ make na mwĩrĩ na kĩ, and then nĩgetha nginya ma estimate akaraiha haha hangĩ, akanora haha hangĩ. Estimation, I didn't know there is a bone test, and again ndingĩ expect ĩkorwo atĩ nĩ x-ray as simple, na ningĩ why specifically the right hand? Aya, rĩu mahĩndĩ ma mũndũ rĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo growth plate. Growth plate nĩ harĩa ihĩndĩ mwana arĩ mũnini, hau nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, ihĩndĩ rĩu hau growth plate ĩthiaga ĩkĩraihaga, na nĩkĩo rĩu mũndũ agĩaga na ũraihu na wariĩ wa ihĩndĩ. Na harĩ guoko growth ĩkoragwo haha, haha tũtaga wrist joint kana gathũng'wa ga guoko, hau ũguo nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra. Rĩu ũngĩhũra mbica mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ compare, nĩ ũkũmenya mwana ũcio no roughly mĩaka yake, nĩ ũkũmenya harĩ njĩra ya kũrora mĩaka yake na ũmenye hau hatigarĩte rĩ hena chance ya gũkũra makĩria. Naho akorwo nĩ magũrũ tũhũraga iru, haha nĩho ihĩndĩ rĩkũragĩra, haha ihĩndĩ rĩa kĩero na ihĩndĩ rĩa rĩa mũthimo, hau nĩho ũraihu umaga. Naguo ũraihu wa moko umaga haha. Ũraihu wa moko. Ĩĩ, rĩu ũrĩa ihĩndĩ rĩrathiĩ rĩgĩkũraga, rĩkũraga haha na haha. So rĩu mũroraga kũraiha moko. Nĩ ũkũrora kana hena chance ya kũraiha makĩria. Kũraiha makĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Ĩĩ, tũrĩre makĩria. Okay, na kuo kũgũrũ mũkũrora iru-inĩ. Iru-inĩ. Also bado kũraiha. Ũraihu kana nĩ atigĩtie ihinda rĩa gũkũra. Tũtigaga gũkũra harĩ the boys nĩ kuma 17 to 19, harĩ airĩtu nĩ 16 to 18. Airĩtu makinyagia growth plate nĩ nyitaga earlier harĩ airĩtu, koguo ũngĩkinya mĩaka ĩyo, wakinya mĩaka 19 hatirĩ chance ya kũraiha rĩngĩ. Kĩrĩa ũngĩongerera nĩ wariĩ. Ĩĩ. No kuma 19 years matiraihaga rĩngĩ. Tondũ Na nĩkĩ rĩmwe ũngĩrathiĩ njikaraga nyonaga ta ndaraiharaiha, he rĩmwe njikaraga ngona ta ndĩraraiharaihire. In fact, wakũra biũ rĩ, mũndũ acokaga agakuĩha. Ta rĩu cũcũ akinya level ya cũcũ, rĩu ũgacoka na thĩ, akora irinda rĩrĩa ũrekagĩra rĩtirahutagia thĩ, rĩu nĩ rĩrahutia thĩ, tondũ nĩ mokaga magakwĩha nĩ ũndũ wa osteoporosis, mahĩndĩ ma mũgongo makanyiha. Oh. Kana nĩ nguo kana nĩ iratũ njĩkĩraga ngona ta ndaraiha. Kairatu. Watũthekirie hĩndĩ ĩngĩ ũgĩtwĩra atĩ nĩ ũthiaga ũhiki kana evening party ũgatuĩka disappointed to mũirĩtu ũkũmuonete athakarĩte, wacoka ũkona o rĩmwe nĩ akuhĩha. Tũtiaragia, yarĩ topic ya gwĩkĩra mĩkanyo ririkana ciarĩ ciũria nyingĩ mũno kũrĩa hĩ gwĩkĩra kĩ kamera na nĩ ũndũ mwega ũguo kwĩmenya, nĩ ũndũ mwega ũkamenya atĩ wakinya ihinda nĩ ũkũruta iratũ icio. Nĩ mũndũ mũkwaragia nake ũramwetha gũkũ thĩ ndũramuona rĩngĩ, no nĩ okay, tugaga as long as nĩ ũĩ mwĩrĩ waku na ũkamenya kwĩmenyerera, ũcio nĩguo tugaga. Rĩu koguo no ũthiĩ patĩ-inĩ wende mũirĩtu tondũ ũkũmwendeire kũraiha na ndũramenya nĩ iratũ, acoka aruta ũkarigwo nĩ ũrĩkũ. So anyway, Dr. Maru, tũngĩgũkora kũ? Ĩngoragwo harĩa ũguo Nairobi Spine and Orthopedic Center. Ĩkoragwo harĩa 40 Suits, harĩa gũthiĩ na Kenyatta National Hospital, na nĩ thiaga kũrĩa PCA Kikuyu Hospital mũthenya wa Aramithi rũcinĩ kũrĩa Thogoto. Koguo mũndũ no agũkore kũu Thursday Thogoto Kikuyu na 40 Suits no agũkore anytime. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, tũgũtigĩra hau ciuma ciũria na anja ya ciũria citiganĩte ciaku cia ũhoro wĩgimaine na mĩrimũ ya marũngo oro ũndũ ũmwe na mahĩndĩ. God bless you, na tũkũririkanie ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ tũkoragwo naguo nĩ kĩrathimo kĩnene, tondũ ndũkũhota gũkorwo ũkĩhoya mũndũ, nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ kũrora na kũmenyerera tũmaũndũ twaku, na ona ndũgũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ angĩ. Koguo nĩ wega ũkaririkanaga nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, na wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Asante, bye bye.